Sabu ni akameme kau kamu gini geto mansai mo. Nina ni geto kata toke homoka. Amodo. Ore go toke ali ha horo wa mutui. Akaoria tiriri. Oh. Koyi mutura mugura mutu aduka. Todo ya ahora akisiagi. Arauga tiriri. Ati araiga baire akaiga weri. No wago gukiria. No wago ku wita kahawe dani. Ati no kahawe dani. Wene acokire na kuria kwa Omeru. Yes. Acoka na kuria kwa Omeru ri. Agitia ithe. Igai yake. Ithe yake mwe 50 by 100. Yes. Kuma hindi ndari acoka nduka kugura mutu. Ya turia tiri kanyu mutahuthagira mutu we. Kai kwa nyumba panyu atangi mwendera 50 by 100. Gezagi. Ogathio kale mabebe. Okagetha wacoka gacigura giciagi. Wacigura giciagi ukarehera ciana ciaku akawe ndani. Atere kai 50 by 100 ikiruta mbembe cigana atia muthuri. Ne ukirikana ni mbembe riku. Ndukwe mbembe ciaraga ithatu. Kurikana no ria ararima no mwitikie kana kumwitikia. 50 by 100 ri. Ndikuona yo ina uhoti ucio wa gukorwo igo sustain hinda iraya. Atiri. No ukiruta ngonie emwe. Atiri taru na gwaku ukiruta ngonie emwe ya mutu wa mbembe ri. Iyo tuga no waruta ngonie emwe ya mutu wa mbembe. Yes. Umitware kiria ri. No menye turari horo wa ngonie korogwo ya kilo 90. Wa mithia ri. Nduke ya thio yothe ri. Ona ndigakime kilo icio 90 tondu nake mundu wa ni anyita wagetheina ne anafanyaga ile kitu mira kwaka kaundu akaga lewe ekatuga ati ndo gothia ciothe ndungithia ciothe bebe ithia guciothe mutu ni ururaga niguo especially ucio wake ria wa bebe ungeikara ikonia riu ri nguma kindu around mareve manana tuge oguo kindu ni mareve manana riu ria kilo 90 riu mareve manana katari gwakure na ndejo ndio ngandikite nginya baru ya ri irebe rimwe ri ona muretha continuous ri kero no nginya heria mubaru ucio muretha continuous ri irebe rimwe ri andu ngikira nginya ngima mutu agithe indo ngiri ori ria ngima mutu agithe ria ori ria gendu asa ngima mutu agithe iria ga nyeni ndiria gona nyeni iria ga nyeni kogo kavato kanini na ni merera na ithabu ni yakunderire ore by the 50 by 100 ri no ukire uremete uria kwagereire piu you sustain or atiriri wena kunjira mundu wika sukari ri aiga sukari kana wendani ri twari horo wa magana ciana cigana reke tuge na ciana igiri no ugire na ciana igiri kana thiete muno ithatu na toni mobiru no ko ni inya na no aigo gacoka kaiga atiri we etirie 50 by 100 kwao wanyita iyo ni wekaga atia athia arimaga we arimaga bebe ndari undu ungi bebe peke yake ndari acoka nduka-ini aroria atiriri athika mugura mutu nduka-ini oganuru wa mutira aroigua aza aielewi na by the way andu ni mekwenda riri ni mundu ambiririe gwika kurora undu ungi go scale down to maundu tumwe ona kurora riri undu ungi ungika tondu kono nginya ukirie ngimari na mutu niguo wina goro ri no iguo cia cokire guithe akimwira baba Nairobi ri hegirukire mutu na ore maguta marahaiza niguo kireka atia kirahaiza nie kwendaga atiriri ona ndugakinengere kura hito tukire ingi 50 by 100 hari hakuhi na ruiri ukinengera hau uthimire makinya mamo kinya 50 uguo no kinya igana uguo ri nie ndisa mundu ucio aikurukaga after every 2 weeks na no bebe ndakwirie bebe ndungikara hau umirore atu amihanda tuikarite hau umeikarie ramutia ndio ukisaki jikaritie bebe mere uthie kindu ta kiu asa wewe unapanda na unatoka na unaenda yes na maundu ni mahuthire riu oko ni kurimira bebe ndiri magirwo ti ndio gitandu ku kwenda aciokire cia kuragaria ukahuhira oko by the way ndakwira mutu wa guthia reke gutheithie ngwire taru we gwaku ndirokurehera irebe ria mutu wa guthia uikara igekwira ndiroko kanjira no wauma ndukae kugone mutu ngiora ngakone mutu ndirare ucio wa guthia
No ndo thiagwo ugakorwo na bemwe karu ningi na bemwe andu twaragwo by the way yes ni hari na uria macini ikagwo ati urathirwo na bemwe uria thiagwo no ru uria mwega gatagati ka mitu iyo ri riu ni ucio witagwo wa namba 9 yes ucio riu niguo mutu uria uthiagwo kila kindu ucio thiagwo kila kindu okorwo ndikuneanite mucakwe akorwo na ruto githura ni wira waku okorwo ndikuneanite ona garuruma mundu le wa kuhura hare maita matatu ona kiringa au maita matatu umenya kiria waneana nikio muraria kiu neanire nikio mukuria ndakoraga tene uthiete guthio gakora mundu ria uma hau mbere yaku ri aguthiithagia mutu wa kuhe ng'ombe ni athi ona kwijenga cia kiraithia gori thia no githii kiu gacoka gakora atiriri gicungi gitinamba kuhurwo gitinda kihuru inywe mutu wanyu mukuria wina njenga tondu riri kiambire kwa kuhurwo tondu riri nake uria guthiaga ri ni atigirie indo ona ambire kuma nja kunywa thigara nigetha okia guthire hau akinywa nyota aroketi aroketi ni aranywa iyo ni mikembe gapi arikia ri ni akuria atiriri ukona mikembe gapi ukamwira niko na 4 aya hiyo ni ciringi 8 mukembe mwari ciringi 2 gutheithi ni wagithia na rubia no karigo kagithii kirahuthira ki no ndu thitima itiari goro no nyingi ciari cia ndithuru ithe icio ora thitima itiagitambite muno no ni kwari iria ciari ru cia thitima yes na thitima was cheap very cheap nurathirwo ngonia ya mbembe ukaigwa athirwo ngonia ngima ukarihio ciringi 2 mikebe iyo gwira ka undu ru ugenda ciana ciaku ri kumene nginya hindi iria Jesu agacoka ri thio rietha mbembe ara ukagwa mikebe iri uthio theithie umatwarire magathie toro matikaria ndirega matigeria kiruta kumarehera reke ngwire ndirega guka mutu ucio mwafozi ro kucokio gatuo na be Matthew ni areke githei kura gicagi riu githei kiu agiuka gucera ri agiuka na mareve meri warirwo ni mubaruya mukenu Obaru aikagia gimeo iguru. Egezo. Atakagi. Kwa kweza. Itaki boka. Uzio mobaru akegeria gimana itubio make. Omara gara itube. Obaru geire meri fry. Na gimeo. Ndwene ko hutithia. Ko hutithia aiko tu fata esa metu itube. Enda ka hutithia na korona girathi ya mai. Koko gimari ana mai. Yes. Na tubere ure. Anona arekina rekira thanio ugeciria ni kurora arora itumbi neko nugira ranugira ari ota kuria ngima ayo wathi wagayo ayo atuge atu amarutira mbembe na kou ete uko mahe ngima ate ucoke weterere maria mahuna makome ari arutu we nao ai acio rubendaga ciruri ukambia kuma introduce toria riri toria mwana introduce agokuria ona nderu kirendaga ri ino ri uragura guku nduka-ini ri ukagura kilo 2 ri mutu wa kilo 2 ri na ho hare ugataha kilo 2 ugatukania ndwe ni araikora akirugira no mathagu matari ni araikora arugira ndwe me guku kuria gicagi ri Ewa ndo kuria ugakome ona oigwa yo brother akiurio kani ahuna ari yaku Oruagi wade kuria na kuria Weetabix. Akiro ni akiria icio. Tene akiria Weetabix ni ari icio. Agikome. Mati horo wa mutu tocio. Akioke mwira gifu kiarite igiri kia mai kana mucuba arite mwe ama ya kunegereria. Ko ndwi mako mahana nguku cidakuria cia kiria. Cia broira. Cia broira. Ici irakora na mbere gwire mweri umwe nguku ni rambiria ukuria. Nikio mera ruta wira ucio. Wakuriria nguku cia muthemba ucio. Yakuriria nguku yo ndira mathagu iguru. Asa. Igare kuneka. Igare mathagu iguru. No kune kariune kandi ticoka gathi nawe ukimiri ari oigwa oramiri nginya yes nginya gutire mahindi atu magute mahindi utakire kindu ungite yes ni ngitu kuona so nikaigwa ndakwira atiriri uhoro ucio wa guthondeka
uria we ukwenda kuria na ku reduce cost okoro we na kiria na guthondeka nyamu ici twitaga riu kiria ciitagwo kitchen gardens guthondeka ugakoragwo ati we okorwo ni tutunguru ni ukwenda nginya mabaki ari handite muti waku wa kiria wa maembe ri ni ukweheria hau ukahanda itunguru hau wacho ukahanda biribiri igiri haria nditigwo ni undu wa ciana ciaku cia kuhitiria kumaka biribiri ni ciana cia hitia umekagira irio-ini ndugitinda ukimera matikuria ndoite na ithio ni uthiritano ukuria no kakuria athi ko ici kamutinangeria kanugo hau so kamunengera citigaga gathie toro kamenya ndege ya handa ndugitinda ukimo atitene leo thi uthitanga ndo tondu mihura ndo muhura ndo thirikari yokire nginya hakuja matura marorete ithikagiriria uguo maigua mwana akirira morie niki waci wakuria thina gwaku ndaigua gwakayo kamera nikanake haha na mitugo nake no akirungwa nini no ndinae kahutia muno we huragwo nu goka kwaci murucio wathungire muno ugakorwo na kitchen garden haria riu ugigicoka Ngai akorwo ni amuteithĩtie riu kwanyu ugakorwo ati wi handu ngihota kurima tubeberi ni uguthia mutu na ni meko umenyera no ngana nyani ire rugagirwo mutu wa kiria wa guthia wa githe ucio wa mbembe cia guthio na we by the way no ngirwa gakima karia mundu ariaga karia uriaga nika akirega kudi ndwe nako gathiaga komanda ono kigwa ndagu igithia na njoka ikiehera igwa tarika ngumu geko igwa ndegithia na njoka ikiehera no iguaga no igwa ikiehera na ni kura tondu igwa tari thimiti waria amenyerete gucio mucere na nyamu ici migucio kieno ria gore ciana na mitwene ya kiria mitwene ya guthia ikorwo rutitwo kira kindu kwa rutitwo kira kindu na waria ukaigua ukurara ugithigina ukoragwo wi sawa ukoragwo wi chonjo muno makiria no yega tugerie ku reduce cost ukoragwo wi handu ungihota kuhanda onoko kuhandira matairi-ini kana uhandire makunia-ini mahandagirwo ni where by the way nukuhota kuhanda tondu onete mundu ungi ethete gitairi gia itinga nikiambitie nakio magoka uguo ambatĩtie uguo nginya gatairi ke haha iguru uguo othe athiĩte ahandĩte nyeni kuguo othe matairi-ini macio no ukona ni kindu very smart ona wiko gwake ukona ni mundu rahũthĩra kiria kogosto ukona tairi anyitĩte uguo na maiganĩrĩirwo uguo mathiĩte maiganĩrĩirwo akahanda nyeni mwena ũmwe ahandĩte thũkũma mwena ũngĩ akahanda kiria akahanda thibinaji wacoka ningũ aikũrũka hau ri haha kĩanda ri wakora ningĩ nĩ ahandĩte kĩbaki no ndacokire kũmenya nĩ mũka tuwe ucio na ndĩmũĩ ri agĩatafanya ucio wĩra ndakĩruta wajaga gwetha red soil wawetha red soil tondũ red soil nayo kũmĩona reke ngwĩre kumiona na gutigari wa kutekwenda especially kugura ri na no rathi kugura ukoraga ni kundu irenjetwo kiharo kundu kurenjetwo koguo irenda hurubaro mo ya red soil irenda hurubaro ithano cia thumu ni iyagwo muno especially tani ukarora nginya kiria no ona tutaki kimione kendio muno bara red soil Sama ya gathuri kakino koguo na pika fugo waini kuino ka thaigire cio tuku tha ithatu okorwo hene hara hendagio miti na andu igaga osimeni hau andu ko igutiga go osimeni igatahia kaigua kera uria mena kete no tukue no koni pepa bagi ithatu cia red soil kakaina mahau uguo wakoraga agikira maratathi ma maheana go supermarket ukaigua igatiriri gaka gatiri ndui gwakwa ni kwa riumba uyu ni arekire gaguturehera tondu gwake ni cotton gwake agiri cotton nginya nyeki ndingimera agiri cotton red soil onye kuoneka ndi horo muritu ikona thina no kwina andu aingi muno ona guku nyumba icia ukombora ri ni urakora andu aingi muno mararima riu thiko ici uhoro ucio wa nginya ngonia ni cio riu thekiria no kare indo njega by the way ukona mundu we firifiri na kiruta spinach kana na tuthukuma ri na riu ona tumanagu ni uthie weke ati tumanagu kana ungikuruka haha kianda ri haha ri kana uthie kuria ruiro ta kundu ta ngiranda na kuria kungiri ungea mbegu njega gwacikomereria ni ukahanda ukoneka biribiri na biribiri wandenda maundu maingi muthuri acha kokikihanda miti igana biribiri no oneta twikire miganu ni mborugutu ithatu ugathecereria hau ukaheaga mai
Ugacoka ima hau ukahanda tuthukuma mite iganona matairi maku mothe ukamahura red soil. Yes. Kana makonia ukamahura red soil na gathumu. Areo na orito we wa kurima uguo reci. Ate ni hahuthu. Fast bro. Ari mera fast bro thumu ukuruta ku. Na thumu enda thumu ugira gura wa Maathai. Ukagura na bika bo. Imagine mundu akwirite ati mendagia thumu na bika bo urenda kurima na kiria. Na kurima na ngonia. Kamuria hurubaru imwe ni mbia cigana. Ya we hakiria. Hurubaru imwe no wigireire. Hurubaru imwe. Iria na nduthi weka mathabu macio kona acana nĩ kũrĩa Kamuru kana kũrĩa kĩrĩa Rwai nĩkuo aragira nĩkuona maũndũ gĩaikare ũkona nginya kĩgio kĩu gĩothe gĩa na karĩ mbia cigana na thũkũma wacoka rĩu ningĩ ũgacihanda wacihanda wona ciamera rĩ kĩgĩ kĩraingĩra kĩrĩa rĩ grade 1 kĩraingĩra PP1 ũgakora kĩmunyĩte ciothe kĩmunyire yatinda na kũhunja gĩkĩmunya ũgacikora ciothe nĩ kuna kiunire tondũ cikĩrĩ ngũnia-inĩ ciothe nĩ kiunĩte gĩkĩigaga hau wangĩũria nĩkĩ gĩkĩrĩa ngwĩra atĩrĩrĩ ai akukaipoa akukaipoa ana yakwenda baithe mũndũ ũcio nĩatũma ndĩcirie ũhoro wa mũtu ĩni oro wa mutu ngacoka ukagura cabbage ugetha cabbage kimwe kinene gigatinagio o kanini mukaria mukahura mugakoma riu twacokire kumenya ati cabbage ndirikaga itari nyama mundu oka Nairobi gicagi wa miringaga wi mukenu na cabbage wikira nyama gitagia kiri kuruga itoro igire hamwe iyo yetagwo haram itakuria ngurwe Saudi Arabia wikira cabbage nyama gicagi ni haram nyama tha ici kuria ni show off cabbage yekagirwo nyanya na ti nyanya ĩrĩa ya kĩrĩa ya cabbage ngwĩciria ĩtũrĩte ĩhũthie kuma tene ĩno yekagirwo tũnyanya tũrĩa twakũraga mũgũnda tũbiribiri tũnyanya mũtakoragwo mũhandĩte gwitũ twameraga kahũa-inĩ ndũĩ nĩ gũkĩrĩo nĩ nyoni ĩgacoka ĩgagĩthiĩ kahinda gĩgacoka rĩu kĩnyamũ kĩu gĩkamera na inyuĩ mũgakorwo mwĩ kũu rĩu rĩgatwekĩragwo kabici baba wanyu angĩokire na mahu nyanya nĩ yakoragwo ĩ nyanya ĩno ĩna hadabu yes kana nyama no kabici gĩcagi tũnyamũ tũu itamenya kũrĩa twaumaga na ndituonaga rĩu ndituĩkũtie kũrũ njĩrĩga ũgathiĩ ngakona mũthuri ũgĩthiaga gĩthaka kũ tũgĩkũraga gĩthaka-inĩ ndathiĩ na kũu mĩgũnda-inĩ ona gĩcagi-rĩ ũngĩtuona rĩu nyoni ona nĩ igĩtũraga ciagũthiĩ kũrĩa nyanya igathiĩ kahinda nyoni kũrĩa nyanya nyoni ciacokire taũni o kũu nakuo kwahanire ona ndiũĩ ũrĩa gũikaraga rĩu tondũ indo nyingĩ mũno ciakũraga ũgakora na kũu by the way especially na kũu mĩtĩ-inĩ ya kahũa indo nyingĩ wakoraga imerete mũno ta nyeni hingo ĩrĩa mwatuĩka nĩ mwarĩma gwacoka gwaitwo thumu kahũa-inĩ mbura yaura wega wakoraga nyeni cietagwo mũhika na ihu wetaga karemanga gatwĩ na managu tamenya managu terere mũingĩ mũno view by the way kwaja terere nĩguo main main wakoragwo main terere mũkaũrĩa ũgakaranga mũkarĩa ngima ũgakima mũkimo na ũndũ mũngĩ ũrugire mũũrĩa inyuothe mũtinde mũkĩũrania mũraigua atĩa kuma mũkũrũ waku hau ndika nĩ wakoragwo igũrũ ha wĩna mabegũ kana nĩ ũrĩkũ weheragio we ndona mwari ũcio rĩ harĩ cengi yarĩ ho atĩ yeragwo hingo ciothe rĩrĩa kwaura mbura ũkaigua atĩ o rĩrĩ twathiĩ gũkua mbura ĩkoira terere ũgeka atĩa terere ũkamera na inyuĩ mũkaũrĩa mũcokete hamwe thiĩ wĩke atĩ thiĩ ũgũrĩre rĩu ciana mũtu ici cikaraga gũkũ magũrĩre mũtu wa gũthĩa maikaraga membure ũcoke ũmagũrĩre kabici ũmanengere mathiĩ marĩe they are going to curse you and the curse is going to get you. Yes. Na hata kula by the way maragia githungu. They will ask what is this? Come on, that's Mom, food. What's wrong with this food? There's nothing wrong. You eat. This is not ugari, mom. What is it? This is cement.